Rĩu mawatho merũ megiĩ ũhũthĩri wa njohi nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kanda itanya inene arĩ kũhukia wendia wa njohi kũrĩ ciana nini. Let's give Waziri a round of applause. Mawatho maya nĩ hamwe na gũkorwo mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 21 ndabatiĩ gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya wendia ona kana ũnyui wa njohi, mũkana wa kũgathĩrĩria njohi mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, gũtwara njohi mĩciĩ-inĩ, wendia wa njohi thĩinĩ wa supermarket, kwenderia njohi hakuhĩ na mĩciĩ, o hamwe na inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ, thibitarĩ-inĩ, thitĩnji-inĩ cia ngari na mĩgithi, nduka-inĩ cia wendia wa indo cia ciana, na ningĩ no nginyagia wendia wa njohi ũtwarithĩrio makĩria ma mita 300 kuma harĩa thukuru irĩ. Banning of alcohol ads in the TV. Kũringana na Nakanda nĩ atĩ ũnyui wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũkĩambatĩra kũrũmĩrĩra wagi wa mawatho marũmu gũkũ magĩkinyĩrĩria makinya ma watho nĩ megũtacũkĩrio ũrĩa ũgũthiĩ mũgarũ namo. We also want them to mandate them to put warning ads at pictorials on these alcoholic drinks as we do in tobacco. Riboti ya rũhonge rũrũ yonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana kĩa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi nĩ mahũthagĩra mbakĩ, gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana makahũthĩra njohi, gĩcunjĩ kĩa 2.3 harĩ igana makahũthĩra mũgũka, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 0.8 harĩ igana kĩa arutwo acio magekuruhania na ũhũthĩri wa bangi, kũrĩa ningĩ Akenya mirioni 1.3 marikĩte ũkombo-inĩ wa njohi. To stop this crisis, we must take bold steps. And the policy does exactly that. The speedy and effective implementation of this policy is paramount for the realization of the desired goal to protect and heal Kenya's public health and economy. Nakanda ĩranĩire kwaga gũcoka na thutha mbara-inĩ ĩno, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩranĩra kũgacĩrithia ũgitĩri wa kũigana mĩhaka-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria kũingĩrio kwa ndawa icio gũkũ bũrũri-inĩ. 9 out of 10 Kenyans see alcohol as a cause of harm, and that it is the government's role. The ministry will continue to support efforts to ensure that individuals struggling with addiction are not only rehabilitated but are integrated back to society as productive citizens. Hamwe na ũguo Murkomen ahinyĩrĩirie Akenya kũnyitanĩra kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia amu itirĩ kĩguni o tiga gũthũkia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ahũthĩri acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.